Coka maũndũ mau ma na mbere na mũno mũno ndiendaga ona gũtinda ngĩcoka maũndũ marĩa mekĩtwo. Niĩ nĩ ndaheirwo wĩra nĩ andũ a Nyandarũa na ngĩmera ngwanjĩrĩria hau ndakorerera, na ta rĩu nĩ ndamerĩte ũhoro wa thibitarĩ. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa nganjĩrĩria naguo, nĩ tondũ nĩ wamenya mũndũ kana nĩ gĩtonga kana nĩ mũthĩni, mũndũ arwara gũtirĩ shortcut. Na rĩrĩa ndoire thirikari, ndawa iragũragwo mweri wa 3, no kuma mwaka ũrĩa ũrathiĩ mweri wa November nginya thaa ici, nĩ tũhotete kũgũrĩra thibitarĩ citũ ciothe 85 ndawa. Rĩu tũraria nawe gũtirĩ thibitarĩ ĩtarĩ na ndawa, no yage kĩndũ kĩnini, na no tũrathiĩ na mbere na kuongerera. Ciothe, nginya tũrĩa tũnini twa matũũra-inĩ harĩa maitũ ciothe athiĩ nĩekuona 85 tũtawa. Nginya dispensary na health center gũtirĩ tũtekĩrĩte ndawa maita merĩ kuma ndoya thirikari. Tũracoka nĩ tũrandĩkire county surgeon atĩ ũmũthĩ kũngĩkorwo na thĩna wa gũthĩnjwo, na county surgeon. Tũracoka oho nĩ tũrokĩririe rũhonge rwĩtagwo nephrology, acio mandiraga na ũhoro wa higo na ũhoro wa dialysis. Nĩ ũndũ wa irio iria tũrĩaga na maũndũ mau, mathĩna mau nĩ mahingĩte mũno bũrũri-inĩ. Kũrĩa rĩu JM na kũrĩa engineer, wĩra ũcio nĩ ũrarutwo. Cervical cancer ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgia andũ aitũ mũno, facility citũ ciothe 85 gũtirĩ handũ ũtangĩkwo screening nĩgetha ĩkamenyeka tene na tũkamenya ũrĩa tũkũdira nayo. Nĩ tũrokĩririe pediatric surgeon, acio nĩ arĩa mathondekaga tũmwana, twana tũnini, na ndĩna gĩkeno kwĩra andũ a Nyandarũa atĩ tũmwana 15 already nĩ tũthondeke. Nĩũĩ nĩ gũkorwo na thĩna ũyũ wa tũmwana rĩngĩ kĩrĩa scrotum ĩgakorwo ti well developed wega, testes. Ciĩga ciake cio ciari igakorwo itirauma. Ũgakora rĩngĩ ona mwana no athiĩ rĩngĩ age gũkorwo ena kĩ, na already nĩ tũtiritĩte andũ acio 15. Ũguo ũguo rũrĩ no rũgũgĩthiĩ na mbere. Andũ matangĩgakorwo magĩthiĩ na mbere megwĩka atĩa? Na ũtoguo ndakiuga, ũhoro wa pathology section department, it is fully in operation. Rĩu tũtiratũma andũ Naikuru, tũtiratũma andũ kũrĩa kũngĩ. Ũguo ũhoro wa thibitarĩ nĩ tũrorete, na ta rĩu thibitarĩ ya Babu nĩ tũramĩkĩrire, nĩ tũramĩkĩra theatre equipment nĩgetha ĩtuĩke level 4, ĩteithĩrĩrie andũ a kũu tũhote gũtũma ndagĩtarĩ, tondũ a medical doctor ndũngĩmũtũma thĩinĩ wa level 4. Makoragwo kũ ndũngĩmũtũma dispensary na health center. Dispensary, Njabini nĩ tũraka maternity already, nĩ tũraririe na PS wa national government na gũteithania twake maternity nĩgetha nayo ĩtuĩke level 4. Manunga nĩ tũramĩtua level 4, na kũrĩa Ndaragwa nĩ tũramekĩra maternity nĩgetha nayo ĩtuĩke level 4. Nayo JM nĩ tũramĩtindĩka nĩgetha ĩtuĩke level 5, nĩgetha tũhote na nĩ na ta rĩu rũciũ tũgakorwo na mũbango wa gũthiĩ kwarĩrĩria nĩgetha mbeca iria irarogotwo thĩinĩ wa thibitarĩ citũ, handũ ha igathiaga ikambaga gũka Nairobi, igatigagwo kũu nĩgetha tũhote kũgũra ndawa tũtegũcererwo na kũruta kũhe aruti a wĩra aitũ mbeca, andũ arĩa metagwo andũ a universal health care, arĩa contract ciao irathirire. Nĩ tũrahotire kũrobĩ na national government, na rĩu nĩ tũramongerera contract ya mĩaka ĩngĩ 3 nĩgetha thibitarĩ citũ itikage ndagĩtarĩ, itigaikare itarĩ na aruti a wĩra. Ũguo ndĩrenda kwĩra andũ a Nyandarũa, ũhoro wa thibitarĩ nĩ tũrorete nginya Reke tũcoke thutha hanini, tondũ Kiambu maratungatĩrwo o kũu kwao. Number one, nĩ ndakwĩra rĩu twĩna surgeon, na already next week nĩ tũra advertise position ya orthopedic surgeon, nĩ tondũ wa mahĩndĩ. Andũ a Nyandarũa nĩ makoragwo na thĩna wa mahĩndĩ nĩ ũndũ wa heho. Number three, nĩ ndakwĩra ũhoro wa nephrology pathology section. Megwĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ĩyo. Ĩrekĩrwo kũu. For your information, Nyandarũa nĩyo donor center, blood donor center ĩrĩa nene thĩinĩ wa our region. Ona andũ a Laikipia magĩraga thakame kũu. It's done on a daily basis. Na njoke ta rĩu management ya internal management, rĩu twaria ndagĩtarĩ tũramwĩra no nginya tũkorwo na management nurse, mũndũ wa gũthiũrũrũka o akĩrora how work is going, akorwo nĩ arwaru mena kũu makomete kũu nyeki-inĩ, nũ mũhote koguo kũrehe aingĩre harĩa mbere nĩgetha eke atĩ na andũ arĩa mokona mũndũ ũtarĩ na mũndũ wao matikĩrwo kĩa. Ũguo thibitarĩ nĩ tũramĩrora ta mwana, nĩ tondũ noyo ĩngĩhota gũteithia andũ a Nyandarũa. Tũgũthiĩ Very good. break ro hanini, bwana gavana, no nĩ tũgũcokereria. Njuge ũhoro wa Midra na ndauga haha ona nĩ niĩ ndĩrenda mũno cira ũcio ũthire nĩgetha mũrandi ũcio ũthiĩ na mbere, no ũikarĩte mĩaka 10 na tũtingĩeterera tondũ tũtiũĩ igoti rĩkanina cira ũcio rĩngĩ. No tũgĩe na mũbango wa kũgĩa na factory ĩngĩ ya andũ a Nyandarũa, tondũ ona tũngĩgĩa na ĩmwe na igĩrĩ na ithatũ hatirĩ thĩna. Ũguo andũ arĩa marĩ a Midrand, niĩ ta gavana ndĩra support mũno cira ũcio ũthire na Midrand ĩthiĩ na mbere, no ĩyo ndĩkũrũgamia niĩ ta gavana kwaria na president, na kũngĩkorwo kwĩna uwezekano ũngĩ wa kwanjia factory ĩngĩ, tũthiĩ na mbere. Number two, ũhoro wa mĩrandi ĩrĩa yothe ĩranjĩtio nĩ gavana ũcio ũngĩ, ona gũtuĩka nĩ ũngĩ akĩgweta, mau nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere, tondũ thirikari ndĩũkaga gũcenjia maũndũ marĩa mararĩ ho. Reke ngũthererie wega, gavana. For example, gavana fulani nĩ ambĩtie gwaka thibitarĩ. Ũrĩa waingĩra akauga, "Ĩhĩ, niĩ ĩno ndĩarĩ yakwa," agoka akambĩrĩria yake. Haya, ũrĩa ũngĩ nake agoka akauga, "Ĩhĩ, niĩ Tarĩu nĩ ndakorire thibitarĩ wa JM wanjĩtio nĩ gavana ũcio ũrarĩ ho gwakwo, na nĩ ndĩraũheire mirioni 150 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Thibitarĩ wa Mĩrangi-inĩ nĩ wanjĩrĩirio na nĩ kũrĩkia tũraũrĩkia. Nĩ ndakorire gavana aheanĩte mirioni 176 cia basarĩ, ndĩrongerera mirioni ingĩ 42. Ũguo mwaka ũyũ ciana cia form 1 nĩ tũrarĩhĩire ciana 8,000, na overall rĩu mbeca iria tũrahũthĩra na basarĩ nĩ mirioni 218. Ciana 45,000 nĩ irathoma courtesy ya thirikari ya Nyandarua. Ũguo maũndũ marĩa mega twakorire hau nĩ tũrathiĩ na mbere. Njoke nyongerere namo marĩa hihi matekĩtwo na nĩ ndonire nĩ mega. Ta rĩu kũrĩ casuals thĩinĩ wa Nyandarua, casuals 173, angĩ maraikarĩte mĩaka 25, angĩ mĩaka 20, angĩ mĩaka 10, othe nĩ ndĩramandĩkire wĩra permanent and pensionable. Na ta rĩu nĩ ndĩraheire ciana 31 full scholarship thĩinĩ wa iria ciĩtĩtwo national school extra county, tũramahe full scholarship nĩgetha mathome. VCT citũ nĩ iracokete thĩ mũno na nĩ tũrũcirĩ nĩ twarĩrĩirie, na rĩu ciana cia vocation training colleges nĩ irĩheagwo conditional grant ya 12,000 o mwana, nĩgetha tũhote kuongerera staff, tũhote kuongerera equipment, na nĩgetha section ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere. Akorwo nĩ Nyandarũa, tũkorwo na municipality ĩmwe ĩtagwo Rukarau, na nĩ baitĩte ũrĩa tũkũgĩa na municipality ya engineer, na nĩ kũrĩkĩria tũrarĩkĩria maũndũ na ya mairo inya. By March, Ngai enda, nĩ ngũheana charter ya municipality icio cierĩ. Maũndũ marĩa manjĩrĩirio na kũu mbere no nĩ marakwamĩte na ndĩrakĩmakwamũra na ndatwarithia, na ndakwĩra ũhoro wa macini iria ciagũrĩtwo nĩ my predecessor, ona gũtuĩka itiamanĩnjagwo wega, rĩu nĩ tũracimanage differently. Tũtiaugire nĩ tũcieherie, na nĩ tũrathondeka barabara nacio. KMTC yakinyire kũ? KMTC ĩkuo, na no tũrenda gũcenjia infrastructure ĩyo, tondũ yakirwo ũgakĩona rĩngĩ nĩ taka primary school. Ndiakirwo wega. Kĩrathi kĩa Kĩa thukuru wa KMTC na college. nĩguo na standard ya kiwango kĩu. Tũraria na principal na national government, tuona tũngĩnyitanĩra to uplift KMTC ĩyo, tondũ hau nĩho tũgũkorwo na level 5. Ũmenye training nyingĩ irĩkagĩrwo hau, ona tũrenda tũgatrainaga ndagĩtarĩ aitũ o kũu, nĩgetha matuĩka trained handũ ha tondũ twamarehe gũkũ Kenyatta Hospital, mararĩkia training mũndũ akarega gũcoka. Rĩu tũrenda tũthondeke KMTC nĩgetha twa train ndagĩtarĩ aitũ, makorwo mararutĩra wĩra o kũu na magaikara o kũu, nĩgetha ningĩ tũkĩheane ona opportunity nyingĩ harĩ andũ a Nyandarua. Nĩgetha tũingĩre ũhoro wa ũrutithania waku wa wĩra na andũ aku, nĩ tondũ tuonete thĩinĩ wa kaunti wĩra nĩ ũremaga rĩngĩ kũrutĩka rĩrĩa Niĩ no nyende kwĩra andũ a Nyandarua na andũ a Kenya ng'ima atĩ mũndũ wothe mũciare aciarirwo na kĩheo kĩwango kĩheo kĩrĩa aheirwo nĩ Ngai, na kĩheo gĩaku no gĩtuĩke developed thĩinĩ wa university, no gĩtuĩke developed thĩinĩ wa colleges, no gĩtuĩke developed thĩinĩ wa TVET. Ũguo mũndũ agĩrĩirwo kwĩjiamini atĩ Kĩheo gĩake kĩrĩa nakĩo, one thing ambe akĩdiscover nĩkĩo kĩrĩkũ na ateithĩrĩrio nĩ arimũ ake. Ũguo TVET idea yarĩirwo nĩ thirikari nĩ idea njega mũno, na no nyende kũ encourage ciana citũ ciothe, mũndũ ndakanone grade yake ĩ thĩ auge nĩ ekũinũka. Nĩ oke thĩinĩ wa TVET, ona no anjĩrĩrie hau thĩinĩ wa ũndũ ũcio oĩ nendete, eke certificate, acoke athiĩ the next level, ake diploma, acoke athiĩ the next level, athiĩ nginya degree, arĩa makĩendaga kũigua mena makatathi mega, kana ũheo the skills ũkorwo wĩ nacio na ũthiĩ wethe wĩra, ũteithie bamĩrĩ yaku, ũteithie ciana ciaku, ũteithie andũ anyu na ũteithie bũrũri wanyu. Ũguo idea ya TVET nĩ njega mũno, no nyende kũria thirikari nene ũguo ĩrathiĩ ĩgakinya hĩndĩ ta ĩgũtiganĩria TVET, ĩkarega gũcihe mbeca wega, hau noho mangĩthũkia, nĩ tondũ ti andũ othe mangĩhota gũgĩthiĩ university na college icio nene. Haya, niĩ harĩ kĩũria itenda. Arĩa hakuhĩ karĩma ngao ta kũrĩ MC waku wombĩrwo mũno, akerwo ithuĩ ikaria gũkũ tũtirĩ maĩ, na bwana Badilisha nĩ njũĩ nĩ mũheaga andũ nginya kaunti ingĩ maĩ, na ũgatuĩka atĩ andũ a Nyandarua no maraka nĩ maĩ. Ũhoro wa maĩ wĩikarire ta nĩ wageithio nĩ mheshimiwa Thuo wa Gacino. Rĩngĩ ona ndamũgeithia mheshimiwa, na njuge ũhoro wa maĩ ũguo ũronire nĩguo kũrĩ. Rĩngĩ na rĩngĩ andũ arĩa marakĩheana mũno monekaga ta mena indo nyingĩ, tondũ economy ya Nairobi ya 3 trillion nĩ ithuĩ tũmĩrũgamĩrĩire na maĩ ma Sasumwa. Na nĩ tũkoretwo tũkĩrĩra tũkiuga onakorwo nĩ mũrakĩnyua maĩ maitũ ĩ, ũkai tũteithanie gũthondeka ecosystem, gũthondeka environment. Rĩu tũraria nawe haha, Lake Olbrosat nĩ kũmeroma the on iria rĩrĩa rĩa kipekee thĩinĩ wa Kenya na thĩinĩ wa East Africa, thĩinĩ wa Africa, nĩ kũma rĩroma rĩa Highland Lake, rĩna maĩ matakinyĩte 10% ya ũrĩa rĩagĩrĩirwo. Ũguo rĩu kaunti ya 10%. Laikipia ya 10% kũrĩa rĩagĩrĩire. Ũguo kaunti ya Laikipia, kaunti ya Samburu, Garissa, Marsabit, ũthiĩte nginya Somali, nĩ megũkorwo na thĩna mũnene mũno, tondũ maĩ marĩa maumaga Nyandarua nĩ tondũ nĩ kũmĩte nĩ ũndũ ũcio. No ndĩrakĩgeria ta gavana, tondũ nĩ ndĩrarĩ na waziri wa interior na ndĩrakĩmwĩra no nginya thirikari nene yũke tũteithanie, tũthiĩ iria-inĩ rĩu rĩcabĩo wega, angĩkorwo harĩ andũ mangĩthongithio arĩa mokĩte iria-inĩ mũno, tũmenye ũrĩa tũkũmeka nĩgetha kũhandwo mĩtĩ kũrĩa Aberdare, kũhandwo mĩtĩ. No nĩ ndĩragĩcokeria president ngatho, tondũ thĩinĩ wa ndemu iria aragĩrire araugire nĩ egũthondeka 100, ithuĩ nĩ tũrakĩrwo ndemu ithatũ, ndemu ya Pĩci, ndemu ya Marewa na ndemu ya Kĩnja. Hau ngakĩra andũ a Nyandarua, ndemu icio ciekĩrwo na ithuĩ twĩtiarĩ ta kaunti kũgũra mĩberethi na kũmatwarĩra maĩ magĩthiĩ mĩciĩ-inĩ, na tukiuge ndemu iria twĩ nacio 300 colonial dams, no tũrathiĩ na mbere na gũthondeka mĩbango ya kũruta ndoro nĩgetha rĩrĩa kwakiura ĩkanyita maĩ o tũgĩgĩteithagia na intakes rĩngĩ ikũrũka kĩrĩma-inĩ. Harĩ na kĩũria gĩkoragwo gĩ kĩega mũno. Hĩndĩ ya wathani ũcio warĩ kuo, no kwarĩ na tũbara kidogo haha na harĩa, na mbara ciumaga kũrĩa assembly, MCAs makĩrũa na governor. Nĩtũronire nginya kũrĩa kwa Kawĩra Mwangaza akĩrumio kĩricio. Nĩ twĩrĩgĩte kũigua ma MCA, no ũtwĩre hihi mũrutithanĩrie waku kana mũrutithanĩrie waku wa wĩra na andũ arĩa mathurĩtwo kũrĩa nĩ mũingĩ gĩkĩro kĩa MCA ũhana atĩa? Number two, nĩ ũhotete gũkorwo ũthondekete ndundu yaku ya a ministers, na tondũ no nginya magagĩthiĩ gũthũrimwo kũrĩa, nĩ ũhotete gũkorwo ũbangĩte thirikari yaku kana nĩ hĩndĩ ũrabanga nĩgetha andũ makĩambia gũkĩũria mawĩra? Tũrie wĩra. Ĩĩ, ta rĩu ũkũria mawĩra wa Thank you mũno. wa head of protocol. Na nĩ ndagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa kĩũria kĩu. Rĩrĩa twathiũrũrũkaga tũgĩetha kura, andũ a Nyandarua harĩ ũndũ ũmwe matwĩrire, na nĩ matũchungucire mũno, na nĩ matwĩrire mĩaka 10 nĩ yora Nyandarua gũtarĩ na maendeleo, gũtarĩ na gĩthomo kĩega, gũtarĩ na kĩ, gũtarĩ university, gũtarĩ bara njega nĩ ũndũ wa mbara. Magĩtwĩra timu ĩrĩa tu tũkũmũthura mũige mbara harĩa kando. Twaikarire thĩ na MCA yakwa, ngũmacokeria ngatho, matongoretio nĩ honorable speaker wa Iganjo na mũnyinyi wake Gathirimu na majority leader wa Nyaga na andũ acio angĩ othe, nĩ twaiguithanĩirie gũtirĩ mbara, no ũndũ waumĩra nĩ gũcemania tũcemanagia. Ndĩrenda kuga nĩ ndatwarire ndundu yakwa ya maminista na ĩkĩhetũkio. Rĩu ndĩna maminista makwa mothe. Ũmũthĩ nĩguo maracemania na nĩ ndĩmatwarĩire tena marĩtwa ma gũthondeka rĩu ndundu ya Chief officers na nĩ twarĩtie nao na tondũ nĩ moĩ nani ndingĩmarehera andũ matarĩ ega, nĩ ndĩretĩkia nĩ kũhetũkio. Ũguo thĩinĩ wa wiki ĩmwe igĩrĩ igũka, thirikari yakwa ĩgũkorwo ĩ complete, nĩgetha tũrutĩre andũ a Nyandarua wĩra. Hihi tũkĩrĩkia ndagĩka no igĩrĩ tu, bwana gavana, ciugo ciaku cia mũthia na kũhe mwĩhoko mũikari wa Nyandarua wakũheire kura ona ũrĩa ũtakũheire. Itanauga ũhoro no nyende kuga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Valentine, na no wega ngwĩrenda kuga nyoka bi athinaga. Andũ arĩa mangĩkĩenda gũgĩkena, no ndĩmaririkanie still ũmũthĩ nĩ World Blood Donor Day. Na tarĩu kũrĩa Nyandarua nĩ tũrakĩheana thakame. Ũguo mũndũ angĩkĩigua ndekwenda gũthiĩ gũkena na kũu, oke he thakame agĩteithie mũndũ ũrĩa wĩkorwo na thĩna hau, nĩ wega. Njoke njokerie andũ a Nyandarua ngatho nĩ ũndũ wa nafasi ĩno maheire, na njoke ndĩmere nĩ tũkũmarutĩra wĩra. University ĩrĩa matũraga metagia, rĩu nĩ tũkũmĩrehe. Barabara iria ikorwo ikĩmathumba nĩ tũgũthondeka. Tũkũmarutĩra wĩra tũnyitanĩire na mbunge na senator na women rep. Twĩna thayũ mũnene na Nyandarua, na tondũ niĩ ta gavana nĩ ingĩhota kũmanyitithania othe, nĩ ngũmeta tũikare thĩ, nginya waziri ũrĩa tũraheirwo, waziri Miano, Rebecca Miano, nĩ twarĩtie, nĩ tũguthania wĩra. PS ũrĩa tũraheirwo wa barabara Mbũgua, nĩ twarĩtie, nĩ tũgwĩta gĩikaro kĩa atongoria othe, arĩ mũndũ wothe mũthure kana mũhe wĩra, nĩgetha tũmenye tũgũtwarithia Nyandarua na mbere. Kamũico biũ, gĩthomo nĩ gĩa bata mũno.